Kata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na nitwaingira riu gicunjini gia gatatu na kia muthia na ni hareko kwirite ati muthenya wa umuthi ni gukorwo ngikurehera mugeni thiini wa studio na riu mugeni wakwa ni arikitie kuingira thiini wa studio cia Gikuyu TV thiini wa tabarira ya gukenga na niguririkanagia ngakwira ati tabarira eno ikuheage mwihoko na kirigiriro na igatigirira no amenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi. Oho ni twendete kunyitirira iheo andu aria mena iheo aini othe tutekorora muini aimite ko kana muini ainite miaka igana ni twendete muno gukimanyitirira guko gwa Gikuyu TV na nikio kurehagira aini matiganite na ningwiraga atiriri ati o mundu ni akorwo na karugano gake na gutire mundu tari karugano ona kana ka miaka 5 no gakuhe karugano na gakwire ati ni kari tene wako na nikio ngwiraga atiriri niwe gokamenya ati kiambiria giaku no giko gikinini no muthia-ini ni guthegea ugathegea thiini wa tabarira no ya gukenga ungienda kwaraniria na ithui urathie kwa Facebook ugatwariria kwitukira page itagwo Gikuyu Television nake mugeni wakwa twamumenya ni egucoka atwire kuria we onekaga na akirikireria agituhe namba yake ya thimu nie Geto Makumbi Pilot na mugeni wakwa muthenya wa umuthi ni wa mwanya muno ono mukurino na muthenya wa umuthi ni ndiramenya ati ni egutukwira cigano na cia Gikurino koguo we mukurino we hau uratwirorera wikare wetereire maundu mega menjira njitikirie nyambire munyite ogeni na ona ndamunyite ogeni ni egucoka agitwire ritwa riake na agitwire kuria imite na ningi tuigue karugano gake gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu Nduati. Yes. Kwero atia weto Dan niki ni njitagwo Dan to ni Daniel. Ni Daniel kega kinyihie getwo Dan nigetha rigitike wega tondu menyerete akorino makorwo na maritwa meho maraihu na maritwa maritu muno niguo na ona Daniel no riega na ni ndagikena muno ndu wa gutucerera guku gwa Gikuyu TV. Thank you muno. Ngehoka kuria uma ni kwega kuria ndaima ni kwega na woka na thayu na wakinya na thayu na ndakinya na thayu gucokerie ngatho ni tondu wa guka guku gwa Gikuyu TV tondu kuria na ceceni nyingi ciekuo no watwitwa ria guka guku gwa Gikuyu TV koguo wamukire ngatho ciakwa na cia Gikuyu TV undu ucio ungi tondu umuthi ni tukuina muno na nigukuria ciuria nyingi muno ni gwenda wambe urore kamera yaku wambe ugeithie mwiroreri Nike Mugikuyu igaga cia mburi ni hia cia mburi ni hia ukiambe geithie mwiroreri witamburukie wega witwire Dani Nduati no na oimite ku. Thank you. Mwiroreri wa Gikuyu TV wa mbere ni ngukugeithia muno uri hau uri we hamaritwa makwa njitagwo Dan Nduati mukurino na ndi mukunjugaga he undu mwe itariganagirwo njugaga ndi mukurino muhonoku ni tondu hi no ugithio cemani na mukurino tari muhonoku ni hakwa ngoragwo ndi mukurino muhonoku na njiarirwo itura ria Naikuru ndaciarirwo kundu gwitagwo Ringitia na ni tondu wa mathina maria mokaga Makumbi ngikora ni twathamire ku gatene ndu wa haro ici cigiukaga na tugigithi kundu gwitagwo na icibagaria Njoro ku nikuo nguriire kwa miaka yo yothe koretwo ndiho nginya hau nginyite ataiga guciarirwo ni kundu gwitagwo Ringitia mwena wa Mathai ni ugithina Narok. Hau niho ngwendaga uthathaure tondu ndaigua ritwa riu ndakeigua ni ria mwena ungi na riu ri akorino handu hothe akorino mariri mutanambiriria mundu uria muroka gwikari ni hako hega muno ungiambiriria na gukuya kifungo kimwe na chorus ni twarahuraga ndugitwarahurire muthenya wa umuthi Jesu ni muriithi wa mburi ciake riu turi yake tumakio niki tumuikagira agitutwara kundu kwina nyota kana kwega ma. Riu ona ni ndiakeigua riu ni twambiriria tabarira niguo na nirangenia muno na wa mbere ni mungenagia muno ni tondu akorino na banene ya akorino ni makona mururi mwega muno na ni mainaga wega muno na no nyende gukuria kiuria kingi
atwire atiriri ku waciarirwo ri waciarirwo ugikara aciari aku maria kurino ugituika mukurino wi kana watwire itwa ria kwa kiremba aca ni ndiaciarirwo ndi mukurino by the way ni ona ngirwo ni aciari akwa ndetigirite akurino muno na niki giatuma ni ona ingiatumirwo nduka njirwo ati hena mukurino ni ndacoka tondu ndera wa kurino ni marianaga no ni ndagicokire ngigikora ati thutha mutheri ni ndacoka ndakora ndi dini-inĩ ya kurino na ni ndimendete muno na ni ngenagira muno gukorwo ndi mukurino uguo ni wagimarire wathomithirio utari mukurino nie gukura gwakwa ndakorire ndi kamwana o uguo kanini ndi uguo ona tuika ona kiremba ndio hariu ndohire hau kindu 201 uguo ndina miaka mingi ndina kiremba na riu ni njigua njiganire muno ndi mukurino kwanyu hihi kwari mundu ungi wari mukurino gwitu ngeigua gukiheanwo ng'ano cucu wa babarari no angawe wari kiremba no aya angi ngorete ndire ndona nginya umuthi no anga hihi aria megugithima giukaga kuringana na njero citu na no nyende gukuria kiuria kingi unjire atiriri maundu maria mundu ekaga kana kiria mundu atuikaga ri ni kuguciririo ugucagiririo ni undu uria urona kana andu aria urona kana maundu maria urona makihanika hihi ni tondu kiheo kia wini nikio gitumite ukorwo wi guku gwa Gikuyu TV ri hihi hindi yo wari munini ri no hagucagiririo ni wini ndi ndagucagiririo ni wini muno ona tuika hindi yo twakigua tumeme redio guo tutiakionaga nyimbo ici riu tukiona thiku ici ta Gikuyu TV ndio gutiakiri twaigua tu redio na tu compact turiho tuho twa guthiorwo na ni ndendete kuina muno tondu rimwe ni ndi munini muno ndaruta wira wa kurithia na ria ndarithagia ndathia kuria rurie-ini ngaikora nguite nyimbo guo ruria ndiraiguire rukiinwo na ngarunyita ndari na kunyita muno ngaririkanaga nyimbo ruria rwainitwo ngarunyita ngarucokera na riu ni undu ucio ni ndaukire uguo ngiuka ngurite ndiamenyaga ni ndina kiheo kia wini na tuka ndaricokia uka ikimenya thutha-ini niguo na nigetha tuikirie ri utanatuika muini ri gatagati ga kurikia mathomo maku na gutuika muini rero tuhe karugano o gakuhitu nigetha mundu uratwirorera agie na mwihoko na kirigiriro hihi ni undu uriku uririkanaga wanagerera muturire ni ngereire muturire muritu muno na ona ingiwita ona ndikanita wa maithori tondu nguririkana ni kindu 1992 ni twahurirwo na kuguo ndakwira ndaciarirwo na rĩrĩa twahurirwo na kũu tũgĩũka kũndũ gwĩtagwo Bagaria niĩ nginya gĩthomo nĩ ndagire gũkorwo ndĩ nakĩo na kuona gĩthomo wega ngĩkorwo atĩ rĩu niĩ wĩra wakwa mũnene nĩ wa kũrĩithia rĩu ndathiaga kũndũ ngandĩkwo wĩra wa kũrĩithia ngarĩhagwo ciringi 250 na ngakĩũmĩrĩria tũkauragĩrwo nĩ mbura nene mũno wĩ kũu rũriĩ-inĩ ũkĩrĩithia ngarĩithia kũu ukainukaga ringi ugathi ugakora na kuria urarĩithia acio matirakũhe gĩtĩo nĩ andũ angĩ ũguo maragũkua oro ũguo tondũ ũkĩrĩka mwana oro ũguo na ngĩkorwo ngĩgerera maritũ-inĩ maingĩ mũno no ũmũthĩ ũyũ mwathani nĩ mwega tondu ndiagite gukinya hau nginyite ni undu wa kwihoka mwathani amen ni ndenda tuikirie na ndingurie ni ngukuinithia nyimbo nyingi muno tondu nie ni nyendete mundu raina wega koguo utuhutirie kibungo na chorus rwimbo ruria ungienda either ni rwaku either ni rwa kwanyu kanitha-ini kana ruinagwo ni akorino o kibungo na chorus reke nyambe hutie rwimbo rumwe nyendete muno thiini wa nyimbo tuina ciitagwo cia mabuku na ona ni ndiruinite ni mwene he rwimbo ruinagwo na nginya ni kanitha ici ngiona PCA no ni njigua rukinja kanga ruinagwo atiriri iga ria tenema ni ngwihitha riwe tuma mai na thakame kuma mbari-inĩ ciaku inine wĩhia wothe ningĩ na hinya waguo ndirĩ na ihaki niĩ ngwĩhoka mũtharaba ndĩnjaga humba nguo ndĩ mũhũthũ ndeithagia ndĩo mwĩhia no ngũthiĩ gĩthima gĩaku there. Wow, wiroreri turathi na mbere wega na tabarira ya gukenga kenga reke tuhumuke riu twirorere rwimbo ruria
Danieli ainete no nitugucokereria thutha wa kahinda gatari coho nie ngetwo Makumbi Pilot wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Ngatho cia mwanya mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini nie na mugeni wakwa ugwitwo Nduati na wakigwa karugano gake na wakigwa kiambiriria giako ti uruthaka uguo muno no ni atiriri muthenya wa umuthi ena gitumi gia kugoca mwathani ni tondu Ngai ucio ni amurutite handu akamukinyia handu fulani na nikio akinyite guku wa Gikuyu TV na muthenya wa umuthi ndokite oro uguo ndokite ati tondu rihi ni kwao ni koimirire bara aca okite ni tondu wa kiheo kiria Ngai ekirite thiini wake koguo onawe kiheo giaku we ukoragwo nakio no gigutemere njira na gigukinyie handu utangieciririe ati no ukinye gutekumakania kuria wanahitukira kana kuria wanagererera 0721890311 niyo namba iria ugututumira ndumiriri nguhi nayo na tukirikireria mugeni witu no egutuhe namba yake ya thimu tucokererie kwi mugeni witu nigetha tukiigue haria naho wini wake wambiriirie mundu gwitwo Nduati no enda wini kuma uria munini no he handu riu wakinya waigua ati ni ndina kiheo gia gutunga nyimbo na rwimbo ruru ndiraina ukaigua rwimbo ruru ndiraina ri rwimbo ruru tirwa mundu na tirwa mabuku-ini na tiria njigua kanitha-ini no ni rwimbo rumite thiini wakwa hindi iyo niki giatumire ukurane ati kiria uraina ti kia mundu uki reke njuge thutha wa gugiuka na gugikura muno gugikara na gukienda wini ndathire ngiguaga ati haiya ni ndakoma ni ndokira ndaigua kaundu ge kuinaga utuku na ndokira rucini gakaririkana muno no ndathikiria muno ngaigua atiriri ru ti rwimbo ru ndana ruigua niguo ngagicoka ngagithii uguo ringi ngakigera situation mundu ni akigeraga morito-ini maingi uguo ndi urito-ini uguo ni hotaga gukorwo ngitunga nyimbo na ndagithire uguo ndahotire gugitunga rwimbo rwakwa rwa mbere na ngihota gugithie studio na kurecord ni mwaka uriku ucio hihi ni ndambiriirie kuina mwaka-ini wa 2000 tumire etagwo tena Gikuyu 2019 niguo ndambiriirie na 19 niguo ndambiriirie tutikinyite hau aca ti 19 na kenda 209 etagwo 209 tondu ni Gikuyu na ni ndo ukimenya ukiaria githori gitwaragia tutikinyite mwaka ucio ndambiriirie kuina mwaka-ini wa 209 niguo ndambiriirie kuigua atiriri riu no thie studio na no hote kurekondi nyimbo na niguo ndahotire gukorwo ngiandika nyimbo ngikwa riu ni ndiraciandika na ngithie studio ngita mugionana na muini umwe akinyita guoko etagwo Bed Karanja akindwara studio na ngihota kurekondi kuma hindi iyo ngikorwo ndi muini na riu ni ngoretwo ndi muini na no ndiretikia no nguthi hanene koguo we miaka ta miaka kenda uguo riu ukoretwo wini-ini ngoretwo ndi wini 2009 ni rwimbo ruriku riu watungire no kiruruta rwi rwa mbere reke njuge hindi iyo tu mwaka ucio ri ndatungire rwimbo rwetagwo Ngai Herubaru no rwimbo ruu ri ni rwathire rukiaga gwika wega na ngikorwo ati ni andu ni mararwenda no makanjira quality yo ina rwimbo ruu ti njega riu ngikua ngoro tondu ndiraigua ngirwo atiriri na quality yo ti njega ngarigwo atiriri riu na ndirathire studio ndirainire ri ti njega atia no ndiakimenyaga ni gukoragwo na ki na quality njega na ni ndagithire uguo ngikina rwimbo ruu rungi Ngai rwetagwo Ngai Herubaru na rwimbo rungi rwetagwo ritwa riake Mumbi wa Nyungu na ruru rungi ukuina thutha wa ihinda rigana atia na thutha guikara ngari ndagicokire ngigikara 2013 2013 niguo ndacokire ngiina rwimbo rungi ngiina rwimbo rwitagwo kigeranio ni hihi ni maundu maritu wageragira ri kana hihi kwari hindi ya gwika kigeranio ta riu kana ni atia reke njuge ndagereire station ndito muno na ni ndaigua hindi iyo nyimbo iria ciatherukaga ndaigua cigitheruka ciatheruka nyimbo ciraimana na kuringana maundu maria ndiroka ngigeragira ingi cikanyumiriria ngaigua ni hagia na kiugo tu o hau ngitunga ri ngaigua kiugo giake nyumiriria na ngaigua ru ni rwimbo ni ho ndahotire kuina rwimbo
ngai baba nduta haha baba nduta haha ngai baba nduta haha rĩu tũ album ya kaigana rĩu thaa ici tuge rwĩmbo rũrĩa rwa rũbaru rĩ ndarwaga gwĩka wega rĩ ndagacokie ndĩrarũcokera na rũroka rũragĩra mũno tuka ndĩekĩrire nyĩmbo ingĩ ho na rũragĩtuĩka rũragwĩka wega na nĩruo rũtũmĩte ngoro ndĩ gwa Gikuyu TV mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ rwĩmbo rũu nĩ rũkoretwo rũgĩka wega andũ makarwenda mũno na rukandwara hanene rugatuma ngoro ngimenyeka muno ukira hindi ĩrĩa ĩngĩ ya mbere rĩu ũguo ndĩ album ya gatatu na ndinengiriko nguruga nĩ ũndũ mwega ũcio nĩ wega na mũndũ akĩambĩrĩria thĩ agacoka akaruta wĩra na akaiga atĩ rĩu nĩ ndĩrona atĩ rĩu nĩ njĩkĩte wega ũrĩa ngoro yakwa ĩngĩendire na hihi no nyambe ngũrie atĩrĩrĩ twĩrire we ũrereirwo na kũu Naikuru nĩguo hihi nĩkuo wĩikaraga aca thaa ici ndikaraga na kũu Naikuru thaa ici ndikaraga gũkũ area ici cia Nairobi na for now na nĩ ndutaga wĩra ongerera itaraina tondũ nĩ ngorwo ndĩ conductor wa ngari ciĩtagwo Kileton Sacco ya Kĩrĩrĩcua Lavington Kileton na Kileton Sacco ndũkĩgeithie makonda maigana ona makonda ma Kileton Sacco na madereba na ona ene ngari tongeire itwandĩkaga nĩ ndamũgeithia mũrĩ harĩa mũrĩ na muikarage mwitambo-inĩ ya Gikuyu TV thengiũ mũno nĩ wangenia mũno na ona nĩ watũma ngĩe na kĩũria kĩngĩ gĩa gũkũria thengi ya gũkorwo kwĩna challenges cia mũtũrĩre rĩ we wĩta mũkũrinũ rĩ nĩ magerio marĩkũ kana challenges irĩkũ ũcemanagia nacio wĩ wĩra-inĩ ũcio wa gũkorwo wĩ conductor rĩrĩa mũndũ wĩra-inĩ ũcio wa conductor rĩ wĩ mũkũrinũ kwanza rĩ nĩ ũkorwo wĩ mũritũ mũno tondũ nĩ ũgũthiĩ rĩngĩ ũkorwo fare nĩ yongereirwo na rĩrĩa fare yongereirwo rĩ tini ndongerera nĩ kũhĩtũkirio nĩ kuongereirwo kĩ fare na rĩrĩa fare yongererwo rĩ nĩ ũgũthiĩ mũndũ akũria atĩrĩrĩ nginya mũkũrinũ ũratũrĩhia igana rĩu wĩkora atĩrĩrĩ ũngĩ nĩ arenda kwaga kũrĩha nĩ tondũ ndingĩhota kũbicana nake tondũ nĩ ndĩrenda ona kũmenyera kĩremba gĩakwa ndingĩenda handũ tũngĩnyitana na moko tũtuĩke nĩ tũkũrũa rĩ nĩ tũcemanagia na challenge imwe kũirwo kuonaga ta tũtagĩrĩire gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũcio no nĩ njiguaga bado na ndĩ wĩra-inĩ ũcio niĩ ndĩ sawa na ngorwo ndĩ mũkũrinũ ndũgamĩte wega ndĩ wĩra-inĩ ũcio na he mũndũ ratwĩrorera na ũkamũchallenge mũno nĩ tondũ wa ũrĩa rũgano rwaku harĩa rwambĩrĩria na we areretwo wega kwao gũtirĩ kwagĩa mbara akarĩkia agathoma nginya university agacoka rĩngĩ akaingĩra wĩini-inĩ no aina wĩini aina rwĩmbo rwa mbere rĩ agakorwo ũrĩa arecirĩtie tiguo agakua ngoro mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩa reke ngwĩre we mwĩroreri ũrerorera na we wĩna nyĩmbo na wanaina ũgakua ngoro ndũkanakue ngoro angĩkorwo nĩ ũiguaga ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku tiga gũkua ngoro ũmĩrĩria no kahinda kanini mũno nĩ tondũ twĩragwo ndume tumanaga gũgĩkĩa na rũcinĩ rwaku nĩ rũroka na rũcinĩ rwaku rũgũka ũgekora wĩta gũkũ gwa Gikuyu TV na wĩine rwĩmbo rũkamenyekana ndũĩ kĩrĩa Ngai agakũhe rũciũ na ndũkanaigue thĩna wa gũtunga nyĩmbo ũkĩraga waigua rwĩmbo nĩ ruoka tunga wahotithio nĩ Ngai thiĩ studio ina wandũĩ kĩu kĩngĩ ũkũina rĩ ũkũina kĩ na rĩngĩ ũkũina kĩndũ kĩega gĩgũtũma nginya andũ othe nginya wĩtĩkĩrĩke bũrũri ũyũ wa Kenya o nginya mabũrũri ma nanja thengiũ mũno nĩ ũrangenia mũno nĩ tondũ wa ciugo ciaku njega na andũ arĩa marathikĩrĩria ciugo ciaku rĩ nĩ ũramaka mũno na nĩ kwenda rĩu tondũ tũrenda gũthiĩ break nĩ ngũrie nĩ ngũkũinithia nyĩmbo cigana ona tondũ niĩ gũtirĩ kĩndũ nyendete ta ndĩra mũndũ raina wega koguo kĩndũ kĩa mbere wĩtĩkie atĩ nĩ ũraina wega koguo nĩ kwenda ũhutĩrie o rũrĩa ũgũcagũra ũtũhutĩrie nĩgetha tũthiĩ break thengiũ rĩu ngũina rwakwa nĩ ngũina rwĩmbo rũrĩa nyinĩte rĩu by the way rũu rwĩtagwo Ngai he rũbaru nĩ ndĩrwendete mũno nĩ tondũ rũbaru ti rũrũ rwa mbaru ici tũgeciragia ti rũbaru rwa nyama nĩ rũbaru rwa mũndũ nĩguo nĩ tondũ ũtarĩ na mũndũ nĩ wĩriragĩria kũgĩa na mũtumia mwega na mũndũ mwega na ngĩigua tu no njĩre Ngai ahe rũbaru rwega rũrĩa twaganĩrĩirwo naruo thengiũ reke nyine rwĩmbo rũu Ngai we wonire ihoru rĩa ndamu hĩndĩ ĩrĩa ikarĩte mũgũnda wa Edeni ũgĩtũma kome ũkĩmũruta rũbaru rwamwagĩrĩire na rũtamũgire Ngai he rũbaru rwakwa twaganĩrĩirwo ndũkahe rũraihu rũtũre rũthecaga ndũkahe rũkuhĩ rwakwaga kũiganĩra
na ndukahe rwariĩ rwa kũhatagĩrĩria Ngai cũthĩrĩria wone ihoru rĩakwa maũndũ-inĩ makwa niĩ njĩkaga na ihoru nĩkĩo ndĩrahoya Ngai ũhe rũbaru twaganĩrĩirwo rũtagoka rũngie Ngai he rũbaru rwakwa twaganĩrĩirwo ndũkahe rũraihu rũtũre rũthecaga ndũkahe rũkuhĩ rwa kwaga kũiganĩra na ndũkahe rwariĩ rwa kũhatagĩrĩria. Aha, thank you mũndũ gwĩtwo Danieli. Niĩ ngũkũhoera Ngai acokie ihoya rĩaku na Ngai tondũ nĩ ahingagia na hingagia merirĩria ma ngoro citũ nĩtũĩ no ekũhingia. Mwĩroreri nawe ũrathiĩ na mbere gũtwĩrorera onawe wĩna ihoya no ũkorwo we ti rũbaru ũrenda no he kĩndũ ũhoyaga Ngai gwĩtũkĩra tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkenga kenga onawe Ngai arokũnengereria. Twĩtĩkĩrie twambe tũhũmũke o hanini tu nĩtũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho twĩrorera rwĩmbo rũngĩ rũrĩa rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nduati kana mũndũ ũgwĩtwo Dan wa Gikuyu TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngata cia mwanya mwĩroreri nĩtwacokereria rĩu tũikereka-inĩ rĩa mũico thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ gĩa tabarĩra ya gũkenga kenga mũthenya wa ũmũthĩ na tũrainĩkĩrĩria tabarĩra na tũkainĩkĩrĩria kiumia hamwe na nĩ atĩrĩrĩ mũgeni witũ ũgwĩtwo Dan Nduati no akĩigua ũrĩa tũrathimĩte na no arathiĩ na mbere na gũtũrathima tondũ ona rĩu ndarĩkĩtie tũkĩrĩkĩrĩria no egũtũinĩra rwĩmbo rũngĩ no rĩu no nyende kũmũhe kanya gaka nĩgetha akorwo agĩtwĩra kaũndũ gake ka mũico nĩ tondũ nĩ njũĩ aini arĩa makoragwo makĩina nyĩmbo cia kũgoca Mwathani makoragwo makĩhũthĩka nĩ Ngai ta ndungata na makoragwo nĩ ta kũhunjia marahunjia na njĩra ĩngĩ koguo nĩ njũĩ ndangĩaga kiugo gĩaku gĩa gũkũmĩrĩria muthenya wa ũmũthĩ reke tũmũhe kanya gaka nĩgetha atwĩre kiugo gĩake kĩa mũico mũndũ gwĩtwo Nduati otoguo igua ngiuga mũini nĩ ta mũhunjia kana mũini akoragwo akĩhunjia na njĩra ya rwĩmbo na andũ aya matwĩroreire rĩ kũrĩ andũ makuĩte ngoro nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ ti tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ mũini agakorwo ona wĩra ũrĩa araruta rĩ tiguo angĩendire gũkorwo akĩruta onawe o hau ũrĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ onokorwo nĩ ũrutaga wĩra ũcio na gĩkeno rĩ nĩ harĩa wendaga gũthiĩ tondũ no ũkene mũno ũngĩkorwo atĩ we nĩwe wĩna ngari yaku na nĩwe ũrandĩka mũndũ atuĩke conductor koguo nĩ njũĩ onawe ũrĩ ona ihoya o ta rĩrĩa rĩna mwĩroreri na we gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno ya Gikuyu TV rĩ tondũ Ngai nĩ etĩkĩrire gũke gũkũ rĩ ndũkĩhũthĩre ndagĩka ĩmwe tu kũũmĩrĩria mũndũ ũratwĩrorera nĩguo mwĩroreri we ũrĩa njĩrorera ndĩ gũkũ gwa Gikuyu TV nĩ ngwenda gũkũũmĩrĩria ngwĩre atĩ hau ũrĩ na hau ũrũgamĩte ũmĩrĩria tu nĩ tondũ Ngai nĩ aroka gũkũruta ho nĩgetha agũtware hangĩ nĩ ndĩ na rwĩmbo nyina ngauga atĩ Ngai baba nduta haha na ũndware hangĩ nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na Ngai woyanaga agakũruta haha na agagũtwara harĩa hangĩ ũguo hau ũrĩ igua tu ũiganĩire oho na ũmĩrĩrie mũno nĩ tondũ rũciũ rwaku ndũrũĩ ndũĩ ũrĩa ũgũkoma ũmũthĩ kana nĩguo ũgokĩra rũciũ no ũkĩre wĩ mũndũ ũngĩ mũrathime na mũndũ ũngĩ ũgũtũma nginya bũrũri-inĩ ũgĩe na igweta inene mũno thengio mũno icio nĩ ciugo njega na nĩ ciugo cia kũũmĩrĩria mũndũ na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũndũ wa macambĩki marĩa mũndũ wothe wanenda nyĩmbo ciaku nĩ njũĩ kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũina mĩaka ĩyo kenda rĩ nĩ ũkoretwo ũkĩgĩa na macambĩki kũrĩ andũ mendete nyĩmbo ciaku na kũhĩtũkĩra ningĩ mĩtambo ĩno ya Gikuyu TV no wongerera macambĩki ũngĩmera atĩa no nyende gũcokeria barera Kenya benjokirie Gikuyu TV ngatho nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ wa gũka haha nĩgetha njũke ndĩmenyithanie na arata akwa angĩ erũ na makĩria Gikuyu TV nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno na njue Gikuyu TV Ngai aromũtwara kũnene mũno nĩ ngũcoka njokerie macambĩki makwa ngatho mũno nĩ tondũ ndiagĩte andũ mananyitĩrĩra kanitha-inĩ gwitũ makanitha mangĩ ndanaimagara ũguo na nganyitĩrĩrwo njuge Ngai wa mũrathime na nĩ ngenaga mũno nĩ inyuĩ na mũikarage mwetereire kĩrĩa kĩngĩ ndoka mũtigakuage ngoro nĩ kũnyitĩra thiagai na mbere na njokerio na macambĩki makwa ma Facebook nĩ mangenagia mũno nĩ tondũ nao nĩ mekagĩra nyĩmbo ciakwa ngaigua nĩ maranjĩkĩra hinya mũno na makenda rũciũ nyende kũina rwĩmbo rũngĩ na rũngĩ nĩguo Facebook ĩtaga atĩa Facebook ndĩtaga Dan Nduati thĩinĩ wa Facebook nakuo kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa wĩkonda magwĩtaga atĩa niĩ ndĩ kũrĩa wĩkonda ndĩtagwo Dan Mũkũrinũ kana Dan Nduati
ukainira athi kana ne nyina muno tondu ni ingicukithia athi tukorwo ni hindi ria tuigite ngari hu twetereire namba uti kindu kigitherukaga no wini hindi gugithia gugakiumo gagikora atiriri handu hakugaga ati ngia wawiri na hatire mundu we thiini ri ni ngora ni kuina ndiraina no ni undu wa ndiraina ri na wathi makaguciririo magagiuka ringi ungiona ukagakora na we muini amura ona rumba rwakwa ri rwi haha ta uthia nguite thengiu muno tukirikiriria tondu tutigetie ndagika imwe he kaundu kunjirite ni urenda no wende gwitira arata aku kana macambiki maku we murata wakwa na mwiroreri wa Gikuyu TV na shabiki wakwa na mafans wakwa all the Gikuyu TV muthenya wa Sunday ino turorete ya mweri 11 ni ngwenda kumunyita ogeni ni tondu ndina launching ya rwimbo rwakwa Ngai Herubaru igakorwo kuria Ndenderu kanitha-ini witagwo VGM stage itago hajamba mugoka tu munyitirire nigetha haria ndigitie na haria ndirona ta ndina gatithio ri hote gutwara na guthiathia na mbere na mungigoka ningakena muno na njuge Ngai wa muamurathime thengio muno andu a Ndenderu ni magoka VGM ati stage itago hajamba mundu aigiro hajamba wewe woka waigira ngari wi haria tauni wi Nairobi umite Nairobi wingire ngari ikwambatio guo ya Ndenderu 107 umere makuige stage ya hajamba wakinya hau hajamba ingiriro hau VGM we hau ni kanitha mwega muno we hau thiini na ni kanitha mwega akurino magakwa mari aingi na akurino ni aingi muno Martin wa Janet meku uguo Daudi wa Kristi meku wa Toro wa Matha na ngeige ya Matha mau akurino na ndingihota gutarania igana ni tondu akurino ni twendaine we haririe ni gutuhingira na rwimbo rungi no mbere ndaya tene namba yaku ya thimu ni tondu wa mundu hihi ungienda hihi gukinyira na thimu ni tondu wina wira mwega muno ungituma mundu omiririe muno na wira ucio waku no utume nginya mundu agwite kanitha-ini kwao nigetha uthie ugatume andu metikire mwathani koguo no nyende uheane namba yaku ya thimu ni undu wa mundu wi haraihu niguo muroreri otoguo ndauga Facebook njitagwo Nduati nayo namba yakwa ya thimu iria unginyita nayo nie ndire igiri ndi namba imwe tu nayo ni 0723 539 322 nicokere 0723 539 322 yes thengio muno mundu gwitwo Dan ni wangenia muno ona ndakena na ni wandathima muno makiria ni bururi ucio waku mwega na riu ri second thate hutirie rwimbo ruria ukwenda ona ko ni rwaku kana rwa ibuku kana rwa kanitha-ini o ruria ukwenda nigetha turikiririe tabarira reke nyine rwakwa riruo Ngai baba ndukindute haha nduta haha tu ndware hangi thamia riri-ini uyu ndware ungi kuringana na uge waku Ngai we ugite ni urutaga muthini kiara-ini mwagi rukungu-ini rwa mathina mariage methe mwena nene Ngai baba ndukindute haha nduta tu ndware hangi thamia riri-ini uyu ndware ungi kuringana na uge waku thank you muno Dan Ngai akurathime na gutongorie na otoguo raina rwimbo-ini aroguthamia au urenda guthamio ukinyio haria wenda guthie na makiria muthenya ucio waiga wa Sunday Ngai arokuonekanira thank you ni tondu Ngai ni uteithagia andu thank you mwiroreri ni twakena ni tondu oguo watuhe mahinda na mathaa maku watwirorera tabarira-ini ino ya gukenga ni njui onawe ni wamenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na haria wendaga gukinya no ugakinya ni tondu wa mwathani nie ngirora mwena uria ungi ndironio ati ni ihinda ria kweherera mundu gwitwo DJ Afro nigetha akorwo akiingira mitambo-ini ngagikena muno na ngacokia ngatho ni tondu wa mwanake ogwitwo Sunpark Mukenya na ungi ogwitwo Ibrahim Mushiri ni tondu wa kuruta wira mwega oguo gutigirira tabarira ino ni ya gukinyira na njira igwete na ningi we mwiroreri ukangenia muno ni tondu wa gutiga ceceni iria ingi ciothe no gatwirorera Gikuyu TV murori wa Mugikuyu mwathani arokurathima na gwike maundu mega ma utugi nie tugacoka gucemania haha ringi muthenya wa Sunday cia handa thaa 3 nginya thaa 5
thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga kenga gĩa na mĩaraho mĩega nĩ tũkwendete na Ngai akũrute hau ũrĩ agũtware harĩa wendaga gũkinya toguo mũini wa rwĩmbo atwĩra mũthenya wa ũmũthĩ bye bye nĩ tũkwendete asante Thank you.